Akiko ni ndiwa kro kinyitania na yuye theni wa gicunji giki turi guku kuma mundu gwitwo Sammy ni Kinyua na wina uria arutite ni wira urarikia kuyonera na undumwe wa bata no ndumwe wa kugegania kindu kimuke ngiya arimi ya ngũkũ ri ni uhoro wigie irio cia ngũkũ na nicio ngwenda tukoo tugitaririo irio cia ngombe irio cia ngũrwe tondu muno muno hau ni ho mbeca cithiagira muno tondu ngikiaga irio ri nona ngũkũ icio citigũhota gũkikira nyama uria kwagirire kasitikota kurekia matumbi na njirere yagirire riri nari ukioneki giki gya guthondeka irio ri wakiruta ku nigetha uge ri ni nguthondeka irio na ni nguthondeka irio cikinyanirie ikiro uhoro we irio wokire theini wa meciria makwa riria ndeiguire na ngiona arimi aria ndirenderia njui na ngũkũ ni marathie magakaya ati irio mundu ni arahe na kona stire no ritu kana itirahota kungeini uritu kuma hau ni honda ambiririe kwiko utafiti ngithoma mabuku maria magithomaga uhoro wa nutrition iria yagireire akoro tuge ni te irio cia broiler ngakoro ngimenya akoro ni protein yagirirwo gukoro 22% he kindu twitaga carbohydrate kana matam for example energy na ngamenya yagirirwo gukoro kindu 3200 to 3300 kilocalorie per kg akoro ni fat ye gakoro hena kiwango kiria kiagireire na thutha water fit ucio wothe hau ni hot hike ndeikarire thank you ga ni nguthondeka sample ngiamba sample ya kwenda thondeka ndambire kutwara karo ngikiro analysis ngiro irio icio ciaku he kindu gitigetie makindeithia makinyandikira niki ngioka ngiformulate irio icio rĩngĩ tondũ ũhũthagĩra kompiuta he software ĩrĩa ĩndeithagĩrĩria ngĩmacokeria hau nĩho rĩu manjĩrire haha nĩ hega na ngĩgĩthiĩ na mbere ngũkĩhe tũcuio na ndakĩrutĩte ngĩona njui icio nĩ irangĩini weiti ũrĩa kwagĩrĩire na rĩu ngĩhota gũgĩkinyĩria ndũmĩrĩri ĩyo kwĩ arĩmi ndaigua wauga ũguo ndamaka tondũ na ndaigua ndahahũka tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo raw material raw material nĩ gĩte andũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Kenya tondũ gũthiĩ kwa Uganda gũthiĩ Tanzania gũthiĩ kũrĩa kũngĩ gũthiĩ kũgĩra nĩ ĩkoragwo wĩ thabarĩ nene mũno na kũrĩa thĩka na kũthiĩ ũgakorwo wĩ igũrũ mũno ta tũtaarĩrie hihi we gwa Kenya nĩ ũhoro wa raw material nĩ ũgwĩciria nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũhũthũ kana harĩ ũndũ ũngĩgĩkwo nĩ thirikari nĩgetha mahote gũteithĩrĩria andũ ta inyuĩ marathondeka irio cia ngũkũ na irio cia ngombe ona indo ici ingĩ reke njuge raw materials o ũguo kũrathiĩ bũrũri witũ raw materials cina thĩna nĩ gũkorwo raw materials iria tũhũthagĩra kĩngĩ ciumaga na nja ta rĩu ciumaga kwĩ raw material ĩtagwo soybean meal ĩyo bũrũri ũrĩa wendagia mũno nĩ mabũrũri aya ta Zambia na rĩu ũgakora kũrĩa mongerera thogora kana raw materials icio ciaga tũgakorwo nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩigua ũrugarĩ ũcio mũnene mũno akorwo nĩ mbembe ũgakora mbembe nĩ ihũthĩkaga mũno thĩinĩ wa irio nginya cia nyamũ ũkona mbembe ningĩ tũtirakorwo na mbembe throughout kana ũhoro atĩ mbembe igũkorwo kuo hingo ciothe ũgakora rĩu mathogora macio gũcenjia nĩ marathiĩ makakorwo nĩ marakĩgia mũrĩmi no rĩu ũrĩa njĩkaga tondũ ni o ũrĩa ndũgahũthagĩra kompiuta gwĩka formulations ciakwa ndĩkoragwo no ũndũ wa kũmbahatisha rĩu koguo akorwo nĩ mbembe akorwo nĩ soya akorwo nĩ sunflower akorwo nĩ DCP nĩ ngoragwo ngĩhota kũrũmĩrĩra mũtambo ũcio wa kompiuta ngaformulate kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire ngakorwo nĩ ndĩrasavu nginya cost na rĩu ndakompia formula ngũrani rĩu nĩ ngũmenya formula ĩrĩa ndĩrona ĩna raithi na nĩ njega ĩyo nĩyo ngũhũthĩra nĩgetha ona mũrĩmi nake ahote gũkorwo akĩnyita thogora ũbacĩrĩirwo ĩ hihi nĩkĩ ũngĩtĩĩra uge atĩ niĩ kuma nyingĩre ũrĩmi-inĩ nĩ nyonete nĩ njenjetie mũtũrĩre wa andũ aitũ na nĩ njenjetie mũtũrĩre wakwa na njĩra ĩno kenjuge ta rĩu nginya ona ngĩthoma o ta ũrĩa njugire twaikaraga nyũmba itarĩ ngorogere gũtiarĩ na thitima gũkũ tũtiarĩ na maĩ ma baibũ na rĩu kũringana na ũrĩmi ũyũ wakwa wa ngũkũ wa gũcarĩkia tũcui ũhoro wa gũthondeka irio cia ngũkũ na nyamũ o ciothe nĩ ũkoretwo ũkĩhotithia gũkorwo akorwo nĩ thitima ngahota gwĩkĩra akorwo nginya ona nĩ gĩthomo tondũ no ndĩgĩthomaga ngahota kwĩrĩhĩra nginya itekũhihinya mũciari akorwo nĩ mũciari ngahota kũmũteithĩrĩria harĩ aremererwo na rĩu ũgakorwo ngona nĩ ũthii wa mbere na nĩ ũndũ ũrandeithia ũrĩmi koguo nĩ kĩndũ kĩega ũrĩmi nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkoragwo akĩyũria hihi ingĩingĩrĩra ũrĩmi no hote gũkorwo ngĩteithĩka na no hote gũkorwo ngĩcenjia mũtũrĩre wakwa rĩu no wahota kũmenya onawe no wĩingĩre ũrĩmi-inĩ no hote gũkorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku bata nĩ kwĩima na kũgĩa na goals ciaku ũcibangĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩ rĩrĩa wenda tugaga nĩ ka quick
fix kana rire wakorwo wi hatikaina ni urenda tubeca twa na ihenya hihi we wita murimi wikagate to murimi ndaga kaunduta kau na thini wa urimi ni wi kwika period mundu aikaraga gatari na mbia wetereire maybe citurikie nigetha mbia cingire hindi ino iha gatagatiri guthiaga ate kurutaga ku mbia cia ku fruit uguo nigetha na rire wagithie kanitha ndwake agicandaka nie hana ta murimi kwe equity ni makoragwo na nginya product ngurani cia gukorwo ugiteithiriria ta riu kwene o metaga izeron iyo ni ngombo ya thimu akorwo ni uhuthagira *247 hash ni ukukorwo kiingira thiini wa kiria wa menu yao wone hari ukuruta kiria ukuhota kuruta ukuhota gukopa izeron na ni ukoraga ni marakuhe nginyo na ngirite igana rimwe ukona ni ukuhota nginyo na kugura kindu wendie no marihe moe kanyamu kanini tu no magukobithio ringi mongerere limit ringi ya mbeca ciaku koguo equity ni makoragwo magiteithia muno thuru 247 hash kana ona application yao kuria mena smartphone ni makona application yao ya equity na rini yenge twetaga equity sio the igakorwo ni ira tuteithiriria na maundu makakorwo ni mahutu riu kuringana na haria tukinyete tugire to nginya twethane na ndogota tene ni tukoragwo na namba cia thimu 0705 186 081 0785 025 925. Ni tukoragwo na Facebook page ito na ni koragwo na arumiriri ingi koguo nayo no turumirire nigetha wone maundu maria turaikara tuki updateaga etago grow chicky pottery and grow chicky fins na no tukikoragwo na website etago www.growchicky.co.ke. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ marĩa warĩkia gũtũthomithia na nĩ tuohĩga na Sammy ũkinyĩrĩ o hau na gĩkumbũrĩ gĩkĩ nĩ gĩaku nĩ wĩra mwega ũraruta ndakwĩra twahinga andũ aigana rĩu tũrĩ erĩ niĩ nawe abu ũndũ ũmwe bani twĩtagwo ũndũ ũmwe niĩ njana niĩ njĩtagwo Sammy na wĩtagwo Sammy itĩrĩra nĩ harĩ kĩũndũ thĩinĩ wa Sammy ĩtiguo nĩ ũhoro wa thank you so much endelea na wĩra mwega ũcio ũraruta ũcio mwĩte Sammy wa gũkũ mwena wa Kirinyaga na nĩ warĩkia kũigua wĩra mwega ũrĩa araruta wa gũkorwo agĩkũria mbeũ njĩthĩ ona nginya andũ arĩmi arĩa wa gũkũ kuuma mwena wa Kirinyaga tũngĩgĩa na thuta acio arĩa marahota gũkĩria mbeũ njĩthĩ no tũkorwo tũgĩkenerera mũno makĩria ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩguga ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka njĩta kĩmiti wa gĩtau tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete tabarĩra hotani mũgambo wa mũrĩmi kuuma gũkũ Kirinyaga tuganĩre hamwe twaririe abai hatirĩ ũndũ tanganja rĩu ndathiĩ kũrĩa incubator nyingĩre incubator ndagĩkaici ngiuma ona niĩ nyume ndĩgacui njume ndĩ young na ndigũtinda ngĩthiũrũrũka haha rĩu nĩ ũndũ ũmwe ndateithĩka gũkorwo na gambuti